Ota magongona maria mangĩ magũkũngũĩra ũhotani wa Arutwo rĩrĩa marahumbwo thũmbĩ, igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na ũgemu wa mwanya University-inĩ ya Murang'a. Gũkinya kwa atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gwakindĩra ũritũ wa igongona rĩrĩ. Cukuru ũrĩa wambĩrĩirie ta college ya kothi cia moko, rĩu ĩkinyũkĩtie makinya manene na ĩkaheo certificate ya gũkinyanĩria ikĩro cia wagĩrĩru. ISO 9001 2015 edition certification. MUT has a impetus to continually and systematically improve our processes to increase customer satisfaction. They need to do a quick assessment so that we can upgrade whichever facilities they need us to upgrade so that we can effectively launch the school or Department of Health Sciences. Igongona-inĩ rĩrĩ Professor Dickson Nyariki akindĩrwo na oho oya mĩhĩtwa ta mũnini wa chancellor wa cukuru ũyũ. Promise to faithfully carry out the duties entrusted to me and accept in my keeping the maize, the seal, the charter, the statutes, accreditation documents, and all the policies of Murang'a University of Technology. Ũndũ wa mwanya wa igongona rĩrĩ uma atĩ ũmwe wa arĩa mamĩambĩrĩirie oma igongona-inĩ rĩrĩ na oima na ithenya rĩa mwanya. Andũ matiganĩte arĩa maririe igongona-inĩ rĩrĩ matinariganĩrwo nĩ itemi rĩrĩa Charles Rufia anyitire hĩndĩ ya wambĩrĩria wa cukuru ũyũ. We recognize and appreciate the role Dr. Rubia played not only in Murang'a country but also in Kenya as a whole. Together with his team, he championed the dream of initiating the development of Murang'a College of Technology. Gatoro ka igongona rĩrĩ koima kuhumbwo thũmbĩ gwa Charles Rufia eta ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie cukuru ũyũ na oho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũtungatĩra mũingĩ. And I can say this university which was preceded by college is very much in the veins, in the blood of Murang'a people, because they contributed entirely the whole lot of it. Charles Rubia used to be a very eloquent speaker. When we were in detention, he fell sick and he was taken and they did an operation and damaged his vocal cords. I just wanted you guys to know, to appreciate what kind of problems this old man has been through in order to make Kenya what it is today. Atongoria matiganĩte arĩa moima igongona-inĩ rĩrĩ nĩ maheire arutwo arĩa mekũhumbagwo thũmbĩ ciugo cia ũmĩrĩru wona mambĩrĩria mũtũrĩre wa onja wa cukuru. Success means you have no fear for failure. That's all. Anytime you fail, you laugh and go and do something else. Because you have drunk the water from our streams, you have taken and you have been crowned with the Murang'a people. You have no excuse than making wealth on your own without looking for employment. Thũmbĩ ĩrĩa Charles Rufia ahumbirwo nĩyo thũmbĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa yanaheanwo cukuru-inĩ ũyũ rĩrĩ ũrakũngũĩra mambura ma graduation ya keri kuma rĩrĩa yatuĩkire university kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia. And do all that